Descarango. Amen, amen. Mwadani agosho. Mwadani agosho. Hallelujah. Amen, amen, amen. Omothe ne toki de goko goko go era mothenya omune ne hamwana Jane Muthoni ajikonwede te Jane Muthoni le teto mo celebrate muhorire rohero wega ajikono no mwedete na no mwedete kuwa dora ine aku. Amen, amen. Ah cheta kwa Pastor Rose Meriga Kere kuma hara GCC Kamete Road hau roho hujalia gai na mothenya wa omothe jekeria joe tudege ka igere ka na ithatu ngurehere kiugo kia gai nigetha tuhoe tondu kiu ni kindu gia bata muno igongona-ini ta riri mwathani agocwo ni wetikira kuhe ndagika cia kuigiri. Amen, amen, amen. My sister Pastor Milka Jabi thomera tu Ezekiel ikumi na inyanya kwambiriria kamuhari kemwe na ithatu athen ndekie tuhoe alafu twendere. Amen, amen, amen. Ezekiel ikumi na inyanya muhari wa mbere nginya muhari wa gatatu ningi mwathani akitariria akinjira atiri niki gitumaga bururi wa Isiraeli muture mucokeraga thimo ino tathirire tathikiririe tuthi hanini tu ndagika matondire na twe ndagika igiri atiriri bururi wa Isiraeli atiriri bururi wa Dumberi atiriri bururi wa Kiambu niki kiratuma mucokere thimo o ino niki kiratuma thimo tumitaga ni Proverbs of mucie o itura nirega thimo hihi ukauga atiriri ithe witore nikorega thimo karere gutihonokagwo ithue kamucie gaitore nikarega thimo karere gutire mundu ukiraga iti ithue nikorega thimo karere ata itura rere anake nijohi matihonokaga ata gathimo ka Isiraeli ri niki gitumaga mutinde mugigacokera mwathani agocwo alafu jigoge kiendelea atia atiriri nie mwathani ngai o nie nduraga muoyo kuga ati gutigucoka kugia na bata wa gucokera thimo ino bururi-ini wa Isiraeli hindi tathikiriria ati nie ngai wa Isiraeli ati mutigacoka gucokera thimo iyo ringi umuthi ndoka kwariria Dumberi ndoka na mugambo wa ngai ndauga atiriri ati kwanagia thimo atiriri ati mwainire ria mbarara he andu akinyaga agacoka thi ati he andu akinyaga muhunjia mbarara thikũ ingĩ agacoka thi ati mwena wa biacara Kiambu mambarara thikũ ingĩ magacoka thi ndoka na ndũmĩrĩri ya ngai ndauga atiriri ati we mambararĩtio ni ngai ihinda rĩaku rĩa gũkinya kwambararia nĩ rĩkinyu na ndũrĩcoka thi tondũ ngai nĩ arakinyia mũthia thimũ ĩyo yanarĩ igũrũ waku thimũ ĩyo yanauga atiriri ati gũkũ ndũĩ ũgĩthiĩ ũgakinya rĩbo fulani ndoya guoko gwakwa na igũrũ ndauga ati ngai arauga ati Dumberi ũmũthĩ thimũ ĩyo ĩkoragwo kwanyu thimũ ĩyo yanario mũtũrĩre waku ati ngai nĩ amĩkinyia mũthia harĩa herĩtwo mũini ta ũyũ rĩ ati hatirĩ hĩndĩ akagĩa mũcemanio ta ũyũ ĩyo nĩ thimũ yaririo na ũmũthĩ ngai ũge nĩ akinya mũthia tondũ we nĩwe wambararanagia tondũ nĩwe woyanaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu harĩa heragwo atĩrĩrĩ mũthĩni agakinya rĩbo fulani tondũ kwanyu gathimo karĩ atĩ mũthĩni ũgũtũra wĩ mũthĩni tondũ gukana gukamarĩ athĩni ĩyo nĩyo thimũ ĩyo ĩkaine kwanyu kwanyu kũĩkaine atĩrĩrĩ atĩ kũu rĩ nĩ kwa andũ a njohi ĩyo nĩyo thimũ yaragio ndoka ndandĩ ndungata ya ngai tondũ mũthĩnjĩri mũthoni atũrehire gũkũ twĩ gũkũ gwitũ tuge thimũ ya gwitũ nĩ niko mĩcenjia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu thimũ ya gwitũ rĩ yaragio rĩ nĩ nĩ niko mĩcenjia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu kwariro gũtirĩ nginya maithikiri ũkarũgama kũu kwariro gũtirĩ mũndũ ũgakinya na areka degree haleluya oya gũkũ gwaku uge atĩrĩrĩ ĩyo thimũ nĩ yakinya mũthia tondũ we gũkũ ũmũthĩ ngai witũ nĩ egũkũhũthĩra gũcenjia thimũ ya kwanyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu thimũ ĩyo yaugire atĩ matirĩthiaga handũ ũmũthĩ twĩ gũkũ tuge aini aitũ a Kenya nĩ magũthiĩ kũndũ kũraihu tondũ ngai witũ nĩ aiguaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na tũrĩthiĩ kwenda kwenderea we nĩwe ũĩ thimũ ya kwanyu we nĩwe ũĩ kwanyu kwĩragwo bamĩrĩ yao ya ng'ania rĩ ĩkinyaga atĩa we nĩ ũĩ gathimo kau atĩ mũciĩ ũrĩa nĩ wona
gutire mundu kinyagia miaka 50 ne mathiaga ati mushure ni wona ni ugurukagwo ati mushure ni wona kuni anyu ya faje umothe dokana ndumiriri ya ngai ati thimoyo ikinye muthia na ikinye muthia umothe tondu ngai witu ni athanite ndume thiini wa ritwa ria Jesu amen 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 haleluya Now request my son when just come. Gakere kucha. Gakere kuhoeru. Natugata shakeire shiha pastor Mago. Gakere kuhoeru. Amen. Tita kuhuwa mahaha. Dira mamu hao. Iditulia shiari yao. We have to remember the pastor, not the shariao ake hiko. Na chudo, de mamu hao. Deda kwari ya kiradimo mwodi. Na kiria kwari ya kiradimo kiao. Ona yoke mokinyere. Zaini ware tuare ya Jesu. Zaini ware tuare ya Jesu. Gai ogo torawe, gai. Netuwa kwa barari ya otuko wa umwodi. Netuwa we, gai. Na ogo torawe, gai. Omwode, kiwa chagete. Gai wito ne tokete noto wa cheni mwode jeni mwode Fafa ne kone ka moshe ya do ege sheji ya mwode Gai wako mwode jeni mwode Ati oto moshama nyo wa kawaida Ne moshama nyo wa goshe jeme shiri ya madu Ne moshama nyo wa goshe jeme torene ya adu Kuhozeka kwa jeni mwode jeni mwode Fafa ito watole liya na kigoma uga terere Ati wewa ugirego tile zimo ekari yo igoro wa isila eri lege Ona kwa mwadhani dawa terere zima ya beana kore kiali goro wajeni na jani omothe ne dame kinya mothia veine ware tuwale ya Jesu dabarali ya wakowa kwa damarazima gai witongo mothe nya wao mothe kwa nakadoma gesha jari ya motorele gai wito lake matuwala nena kipawa keu lake matuwala nena adama kio dadama kio shio mwadhani lake matuwala nena kila adimo keu gai ya gosha jari ya dome torele Shende na bakame ya Jesu Na kwalo hali ya fuata gado Ayangwa koi goro uge ama tigo fuatu Veine wale tuwale ya Jesu Raho wakio no huwa feiventi teno Ole ya waigu waga weiru Okari ya kenyume na maudomari ya meketa Da uga terere Nedamo kani ya leo Nedamo kani ya leo Damarigi shende na bakame ya Jesu Damarigi shende na bakame ya Jesu Ele ena hinya gokela maudomode Na todo mayoreli wago ko Jeni wale watu lawe la online Ono ya weke waje inewoko Zima ya kwaere anario joru Leke kinye mothia Zaini ware tuwale ya Jesu Kwa kinye vya haya makinyile woko Kira kia anario kwao Kira kia anareka letigiume kwao Nodo ya nema wakire Gai wako wa maradhime Gai wako wa maradhime Eheri ya dimuweo leo Eheri ya dimuweo leo Zaini ware tuwale ya Jesu Damarigi sherio the guy ya Jesu dali ya terele gai ate famere no nego tora etaidagi ato na mago shagia mago yosidagi ya reto wale yako na nebeine wale tu wale ya Jesu da hoya na detekia I'm blessed and you are blessed